Nĩ mweri ũmwe rĩu kuma John Gĩtwĩku Kamau ora na njĩra ya kũnyitwo mĩgwate arĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Rwanyambo mwena wa Kinangop. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ yake na ihoru makiuga mageretie kũmũcaria ĩndĩ matirĩ mamuona, magĩkuruhania kũũra gwake na ngucanio ya mũgũnda na amwe a amemba a bamĩrĩ yake. Maugĩte Gĩtwĩku anyitirwo mĩgwate thutha wa kũhota cira wĩgiĩ ndũgamano ya mũgũnda. Anyitirwo no tũreciria anyitĩtwo nĩ tondũ wa cuguri cia mũgũnda. Nĩ tondũ mũgũnda ũcio witũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ kuma 1985 nĩguo cira wa mũgũnda wambĩrĩirie. Na rĩu gũthiĩte ũguo wothe gũthiĩte nĩ gũtharĩtio, nĩ gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ, aciari magakua magathikwo, baba kũihũrio, magacoka makorwo magatwarwo igoti-inĩ marĩhe mbia. Rĩu koguo ũndũ ũyũ nĩ ũtũrigithĩtie kũrĩa athire. Kũringana na Mary Wangui ũrĩa Gĩtwĩku nĩ mamawe, ndũgamano ya mũgũnda yambĩrĩirie mwaka wa 1985 na mwaka wa 2001 andũ matoĩkaine nĩ mamahithũkĩire mũciĩ kwao na magĩthukũria mwĩrĩ wa gukawe magĩthiĩ naguo na gũtigana kũmenyeka kũrĩa maũtwarire kana kũũthika. Mwaka wa 2001 guka nĩ akuire na anina mĩeri 9 nĩ okĩria gĩthukũrio nĩ andũ matoĩkaine ũtukũ, no nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩ Karanja, makĩmũthikũria kũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ tũtarĩ twamenya harĩa mamũthikire, na thutha ũcio nĩ mamomoreirwo mũciĩ maita merĩ. Ona ũngĩrora ũrĩa mbica kũhana gũtirĩ na mũciĩ tondũ mama nĩ atuire matua ndakwamba gũkambia tindĩkane na cira ũcio nĩgetha agaka cira wagĩa magũrũ. Bamĩrĩ ĩno yugĩte nĩ yahũrire riboti ĩgiĩ kũũra gwa Gĩtwĩku ceceni-inĩ ya borithi ya Njabine na nĩ mathiĩte ceceni-inĩ ingĩ cia borithi na mocarĩ na matirĩ mamuona na rĩu maraikara na hahũ. Na matirĩ riboti marĩ matũheire maana, no kuga nĩ marauga thimũ nĩ yahorire, no matirĩ matũhe location ĩrĩa yahoreire kana harĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ, na matirĩ maratwĩra ũndũ ona ũmwe ũngĩtũteithia kũmwetha, no nĩ maratũhete riboti tũthiĩ mocarĩ, nĩ tũthiĩte mocarĩ cigana ũna na ndarĩ kũndũ mũtũtũ kwa ndai na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tuonete. Rĩu tũrenda andũ a wendi mwega matũteithie nĩgetha matũrehere mũrũ wa maitũ, na tũtirĩ ũngĩ, nĩwe baba na nĩwe maitũ, nĩ tondũ nĩwe watigirwo kũu. Tũtũrĩte kũu mĩaka yothe na rĩu nĩ tũramaka nĩ tondũ tũtiũĩ kũrĩa athire. Rĩu thirikari mũtũteithie. Kĩrĩ ũguo nĩ makaire thirikari ĩmateithie gwetha Gĩtwĩku kũrĩa arĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.